Aciari mbere ya macukuru macokereire aingĩ nĩmonekaga marĩ na wagagu wa kana macukuru maingĩ nĩmakinyanĩirie ikĩro ciamo, kuona kũrĩ na mĩtaratara mĩarĩre nĩ Ministry ya Gĩthomo nĩguo kũgitĩra ciana kumana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Macukuru maingĩ nĩ marĩa matanyaga aciari macoke mĩhuko nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mamwe ma mawatho maya. Mwena wa Kandara Murang'a, aciari makĩoneka gũkenerera ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni Wahome rĩa kwambatĩria ikĩro cia irathi macukuru-inĩ ma mĩthingi. Na ithuĩ nĩ gũkena tũkenete nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ, nĩ tondũ twamũkaĩra rĩrĩa twerĩtwo nĩ tũkũruta mbeca nĩgetha ciana ciakĩrwo irathi. Twamũkaĩra ikaya rĩu nĩ atũiguire na aratwakĩra irathi. Rĩu harĩa tũkinyĩte tũrĩ aciari a Karũngia nĩ tũraigua twĩna gĩkeno kĩnene mũno, nĩ tondũ harĩa ciana citũ cirĩ nĩ handũ safe, atĩ ona ũrĩa tũramakaga twĩ mĩciĩ tũkoria irathi cikwaga kũgũa, rĩu tũrakena nĩ gũkorwo marathomera kũndũ kwega. Rĩrĩa twetirwo gũkũ ta aciari, nĩ twerirwo nĩ twahanire tũgũtuĩrwo o mũndũ kĩgĩna gĩake, na tũkĩrwo no nginya tũrute nĩgetha ciana citũ ithondekerwo irathi. Na ciana cikiuma mũciĩ nĩ twamakaga mũno tondũ irathi ciarĩ njatũku ikahana ta ikarekania, ũguo na ciana icio cirĩ thĩiniĩ nĩ twaiguaga guoya mũno tondũ tuonaga no ndagĩka yothe rũthingo rũngĩgũa. Ikinya rĩrĩ rĩtioetwo na ũhũthũ nĩ aciari na arĩa maugĩte rĩu matirĩ na guoya o wothe makĩrekereria ciana ciao ithi gathome, haha makĩongerera na kuga itemi rĩao ta aciari nĩ mekũrĩnyita. Onokorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno rĩu ya COVID, ciana nĩ irahota kũiga distance tondũ nĩ irathi njega na nĩ irathi nyingĩ. Tikĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, especially mahinda maya twĩna COVID-19. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma tũkene mũno tondũ nĩ kũgĩte na ũtheru mũnene mũno. Ũngĩrora irathi icio nĩ irathi theru piũ, ona ciana ciĩ kũu nĩ irakena, nĩ ikũhota gũ keep distance, then ona ũhoro wa ũtheru, ũhoro ũcio nĩ ũtũkenetie mũno tondũ oho nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa mũmbunge ũyũ kũingĩria maĩ macukuru-inĩ, kuona mahinda maya maĩ nĩ marahũthĩka na gĩkĩro kĩnene. Na maĩ nĩ arehete tũtaniki o ciana kĩrathi kĩao cina tũtaniki twa mwana akĩingĩra kĩrathi nĩ arakorwo ethambĩte. Mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ wa Kandara augĩte nĩ ahotorete gũtigĩrĩra cukuru ciothe cia mĩthingi gĩcigo-inĩ gĩake nĩ ciakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Kandara rĩu nĩ ndĩkĩtie kũingĩra mathukuru 60 na kĩndũ ũguo matano. Ndigarĩtie about 10 schools na mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ thukuru ingĩ 6, na kwoguo nĩ ndĩratanya atĩ tũkĩthiĩ kũhinga mwaka na makĩria tamu ĩno yakwa ya kerĩ nĩ ngũkorwo njingĩrĩte mathukuru mothe makwa 77 ma primary na tũgathondeka tũkamarehe standard-inĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo. Ndũ-inĩ ha ceceni ya Njata FM kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.